Gĩthĩnjĩro gĩkĩ kĩa Neema kĩrĩa nene ya arĩithi a mahiũ gĩthondeketwo ũndũ kĩrĩ na ũhoti wa gũthĩnja mbũri makĩria ma 15,000 iria ciendagio gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Tunachinja mbuzi kuanzia 2,000 mpaka 5,000 na ile ingine tunaendelea kujenga iko na capacity ya kuchinja kuanzia 10,000 mpaka 12,000. Mbuzi ikipatikana tutachinja kuanzia 10,000 mpaka 12. Tuko na uwezo hii silota 3 anaweza jinja mbuzi kama 16,000. Kĩhingũrĩtwo thikũ nini tu thutha wa president kũrugũria ũrũgamĩrĩri mwerũ wa rũhonge rwa nyama bũrũri-inĩ KMC ũrĩa wĩigĩtwo rungu rwa rũhonge rwa mbirarũ na itanya rĩa gũtigĩrĩra arĩithi a mahiũ marĩ na thoko njagĩrĩru. Ulifungua KMC njuzi ambayo itaendelea kupatia soko hawa watu wafugaji. Yale ambaye tunatenda ni kuhakikisha ya kwamba wafugaji wetu katika taifa letu hawatanyanyaswa tena kwa sababu ya kukosa soko. President anyitĩrĩire atĩ thirikari yake irenda gũtigĩrĩra rũhonge rwa ũrĩmi rũrĩa nĩruo mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri nĩ rwacokia riri ũrĩa wagĩrĩire. Haya na mengine ambaye tunafanya ni kwa sababu tunataka kuinua kilimo katika taifa letu, na yale ambaye tunafanya kwa wafugaji wetu ndio tunaendelea kufanya hata kwa wakulima wetu wa kahawa, majani chai na mimea ingine mbalimbali. Akigathĩrĩria ene gĩthĩnjĩro gĩkĩ, president augĩte nĩ gĩteithĩtie harĩ gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Kũrĩ mũingĩ ũrĩa kwĩyumĩrĩtie kũmũgeithia, president nĩ orĩtie a Kenya kwaga gũkuo meciria nĩ ũteti ũrĩa ũratherũka bũrũri-inĩ na handũ ha ũguo maige thayũ nĩguo kũgunĩka na tabarĩra iria thirikari ĩkinyanĩirie. Aikari a Kisama nĩ mekũgunĩka na gũthondekwo kwa barabara ĩrĩa ĩthiĩte gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ, na hamwe na ũguo no gũgwĩkĩrwo matawa. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.